riu ria ndonire maikarite uguo ngithie ngituika memba tukianjiriria kuria nuria mea kuria ni nguku tukianjiriria kuria nguku he ngoho tukiria na sabati na ki ngimugethia twarikia ri ngira my brother ri indo ici ri ithi nacio wige nuramea ni ukuria maida mangi makinya riu tukianjiria guthie na mwiritu wakwa ni mwana ningi ni tuonana no riri ni ndejuragia riri mundu ni mundu kana ni jini tiganyone thimu ino ngioya thimu ni ndagurite na raini no heyo no raigua no ramena ndiamuhurite thimu no ndaoraga riu ngi atire mundu ndirajita atire bata ngithukia raini ngimiria na magego hau kibanda giake na receipt ira twarite nayo cukuru indo icio iyo tu peke yake ngimwira rehe bagi ngirora ngiona kwina kibande na receipt ira ndarite nayo ngimwira riu ri tabaki yaku kuthie na kibande na receipt ngimwira ni sawa ngimutiga hau rugendo ruru ni rwenda ki munduki gibanga wona ndathie kuria ngiciria wona ndathie kwa mwarimu riri riu ane mbeca icio ri arega ri gwika atia kumuhura binduki no raigua ngomeruta arute bia ciake ane na nyindi arega maundu ni uria magwikara maikare nige gwiiga uguo niguo ndaugire ndakugeithia murori wakwa coke kunyitio gadi thini wa tabarite ya mthenyo mothe nimeyoko wako ni tinamba kuro kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe no mega ni njitwo Ngũgĩ Karanja MC mumbui wa mbari ya marigo umuthi ranyamukire mwiko imwe kuma Gesmek Rehabilitation Center na ni juni tukorwo tukina director wake thutha wa kahinda gatari kunene tukurehagira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu andu makwa makira thini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka gukena guku nikio gitumaga twitwo the Morio family, the only family with the positive vibes. Ngwambirie Promito Mario kuo ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira. Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukorwo wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako urenda gukorwo giaka makuhe 70% na berute 30%. Leo ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire gukugwa Promito hinde twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu noyo onoyo ni arikite kugia na mucii. Ngurani yaku naya ni ati ni metekirie kwikinyeria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiuta 30% makigia na mucii ta uyu. Onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku. Promito Limited kioneki giaku no gikinyanire na Terrain. Hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa. Ota uria ngoretwo ngirira aigithia a kambuni ya Terrain Africa ati town ya Matu ni town ikurite na speed nene tondu Matu niyo second largest thini wa Machakos County. Ota uria urona haha ndugamite ndi mukira wa bara na ungirora mwena wakwa thutha kwina mafengi kwina mathibitari na kwina fegi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwina ma petrol station mothe ungirona town ya Matu very busy. Maundu maria mothe ngoretwo ngimwirira ni uhoro wa mana nikio ndera andu akwa turugame Matu ndimataririe after haha turi ni ndagika 5 kinya guthie mugunda uria ndiramwirira wa Barista Gardens. Otogo ndamwira investors a Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku
woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku no ta muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Barista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Barista Gardens tutinageti wanje icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400 ni tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagura broti nya kashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free kambuni ikarugamira processing ya title na ikarugamira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire ithano ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria citu ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terrain Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri ta mai ni tumahete kiwanja kiu tugacoka tukauga atiriri ofeno ya 350,000 de class follower koguo ri turona ta tukumira ni mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450 waingira thiini wa haria njira Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy iyo ni day and boarding wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie mugunda ni title ndukanerwo horo wa certificate ndukerwo horo wa gawa agreement mugunda ni title mugunda witu wothe na aria managithia na ithui ni moyo twendagia kindu kina title ofisi citu ikoragwo cie hali kuria Ruiru town Star House nyumba ya Star House ri ikoragwo main stage ya Ruiru uria ngari ciumaga building iyo nene ina supermarket itagwo Power Star kuu nikuo tukoragwo third floor room 304 hohoro makiria ni ngoheana namba ya ofisi ni 0713 64 22 21 no maita maingi ni nyendaga kuheana kinya namba yako nigetha mundu ngienda kunjuria kiuria ni 0713 64 22 21 karibu sana. Thank you. Uratwa mukire mokwa imo togo ndakumenyithia guku gwetagwo Smek Rehabilitation Center na ngwira guku ni kwa andu moka nigetha magathondekwo aria ringi mateire njira kana ringi ni tondu agitumika na kira kingi magazine into depression woka guku gwa Smek maundu maku ni all sorted. Sergeant. Yes. Uhoro waku ni kwega mwana ngugi riu ni Dr. Kasoba riu ni hindi uretagwo doctor na nduratuikite doctor riu ni full doctor riu ni full doctor no uracokoretwo senior sergeant riu wetagwo Dr. Senior Sergeant Moses Kimenchu. Congratulations. HSC Head of State Commendation and CPM Certified Professional Mediator of High Court. Icio nĩ ng'ano nyingĩ mediator kũrĩa High Court court ya Chuka court ya Kajiado niĩ ndĩ mediator rĩu rĩ nĩ wega ũmenye ũyũ nĩwe mwarimũ wa Karitũ the senior one Nĩkĩambe ũgeithie mwĩroreri getha akĩmenye ũkĩrĩ o kuo. Thank you mũno bwana Ngugi. Thank you mwĩroreri. Niĩ njĩtagwa Dr. Sergeant Moses Kimenchu, HSC CPM. HSC ni Head of State Commendation ĩrĩa weyawa nĩ raisi wa Kenya, na CPM mimi ni Certified Professional Mediator of High Court East and Central Africa. Na ndi muthigari wa mbere gutuika mediator na thomerete horo wa addiction counseling, thomerete horo wa human resource management, thomerete horo wa mental health and practice, na gathomera horo wa rehabilitation and treatment program. Icio nicio iria thomerete. Riu ri tuona ngaro kuria Nairobi police headquarters. I'm the chief psychologist wa borithi othe. You are chief psychologist? Chief psychologist. Uguo ni kumarora borithi aria maregenyuka? Riu nie njandika report
tukandika report uyu no tumucokia gwira uyu yes no tumucokia gwira no atwarwa ndana uyu agere oro wa rehabilitation uyu agere oro wa ndagitari uguo ta kuria Chiromo hospital gathondekwo magoka riabu o mariabu riu magathie gwira oro uyu wa mentor riri ni anybody it can get anybody thaici maandamano macio raigua uguo riu oro ucio ni mentor that is brain uria raruta wira turi arwaru na guku ni ko riu haha na kuori haha ni garage riu garage riri kwina supana icio cia guthondeka mundu tocio ena thina ucio wa meciria critically kwina mundu uria araruta hoiri kuna mundu uria arona arathima hoiri yo yagiritwe kinya ku yani oro tathaisi kwina daktari ucio nake ararora riu ngari no engine riri ni kwambata okay mbere atwambiriirie ri riu taru ino ni baji ya wira ino ni baji na ni andikitwo ri Dr. Moses N. Kimenchu HSC Kenya Police Service ici ni ndui ino nayo ni mendo ni ndui ukoragwo heagwo u ino ri ni mendo ici ri ici cia raia ino ni ya muthigari wathie Kenya prison riri ukewaya kuu kwa prison wathie woka guku kwa borithi ri ukewa wathie kwa jeshi ri menayo o tofauti ino ni ya Kenya Police ino ni ya Kenya Police ha kwina bendera riri ha kwina bendera ino ni HSC ni medo kwina kabendera guku nakuo ri ndona haha ni East Africa ni bendera ya East Africa ino ri ni ya Kenya irauga riri nie ndandikirwe twanjiri kuma 2002 kuthie kwambata riu mundu uria thutha hau ri 1999 kuthie kou thutha kamendo kangi yake ni ndehu ni uria mumenyanaga ithuĩ riu ithia na miaka uria urathie ukicaba ino nayo ri ino ni rank ino tumitwo haha aca tiguku riabu we no ino tia guku ino ni ya thirikari ironania wewe wa gikiro kiriku riu ino ni rank yakwa kana ndeve ino ni ndeve yakwa rank ya senior sergeant uguo niguo yana ku ndu ikora athigari othe ndungikora gaka aca ti othe mani ithu ndio tukimwona mosivi ukoragwo wi waki ino nio iri kwite Filibi ino nayo le yake Filibi riri korathie maandamano aca ino nayo ri ni akwarat kana no korwo kwina mwaki ta kwina mwaki nyumba iraya riu gwenda kwarat athigari ga Filibi uraga na tofauti riu muthigari wothe wa Kenya Police ni ari no mundu wothe ana DIG na IG eneno no kara ni thiaga tofauti ora mundu arambata ni kuringana na unene ni riu ngoria kiuria giakwa kia mbere ni atiriri niki giatumire udecide gukorwo wi muthigari waka utari wa kawaida niki giatumire udecide na ona mbere ukinyite hau ri kiroto giaku wi mwana wenda gwatuika muthigari aca ni ndendete gutuika mwarimu na nikio sana ni ndendete muno de form 3 riri de form 3 ai mwarimu ndirikana wega muno anjuririe we wenda gutuika when you grow up ora mundu oragwa ukienda gutuika ki na ndaugire when I grow up I would like to be a teacher na kirero ngiri mwarimu thomithaitie andu aingi muno akiri aritwa ha maukite guku aya ni aritwa by the way riu no rira twarikirie riri no turorera hari nyanyihanyiho inegene kari organize riu ri nieri no mwaka wa 2002 ri ndatumaga iratu ndatumaga iratu we tene warikire thukuru mwena uriku warikire thukuru mwaka uriku ni ndarikire thukuru 2002 form 4 ndio ndarikire ngiandikwa 2004 5 ndandikirwo 2005 riu nani riri ngakau ri kuma class 6 ni iratu ndatumaga kuma we wambirie gutuma iratu tene
tene primary ngathondekera muthehe ngathondekera mami ngathondekera tuiretu uguo na tugakena nĩ ũndũ wa ni romea iretu menda mundu sharp you're right menda mundu sharp matienda mundu ho gini ni rakoma hau uguo aca menda mundu mothe ni sharp riu njurie riu nĩ warĩkia form 4 ũkũnjoini ũthigari atia riu ndauma hau ndarĩkia form 4 rĩrĩ ngĩtuma iratũ ngĩthiĩ Meru town kianjiria gutumira andu etawa Koromone ngiuma indo ciakwa cikioyo ni Kanju ngiona riu andu ni maguka moya indo ciakwa kana majikie borithi station nondu wa kwaga iratu ciao ngithamira haria nguvu guthambia ngari Kagos ngikara hau muthuri okaga na ngari nene ari PC tene na riu noramia twakomaga thi tugathi mundu akoma agatandika matandaro uguo magunia agakoma rucine tene thaa 9 niokirire ngari ira irathie Nairobi ndi hau gathambia o hau ngimenyera oro wa gwitithia ngari kwa driver ni kidogo na riu ndokiona kairetu riu ana tuiretu ne twali andu acio menda kanyamu matienda mundu kubavu kubavu we riu kuma uri riu ai muthuri oka hau ucio ndakwira ari former ari PC tene muthuri ucio ri uria andu mauga ngathe gwa Garama Saka mundu ucio uria aririkanagwo ari ni muthuri ari mwega tika toria andu maugaga riu uria kwathire ri okaga na ngari nene te ngijongana igiuka haha ngari nene ngamuthambiria ataumaga kunene hau ma handu etagwa Igoji ndu gwitu ni Tharaka Nithi riu aoka na ngari ngamuthambiria wega muthenya umwe agiuka na ngari na mbeca thiini 60 ngatara uguo ndona ici ni 60 no gutarona itari ciaku riu we ugwika kaundu kanini we ugatara gutari mundu arakuona ugitara ngitara ngona ni 60 ira ciari na kira Kenyatta thiini riu muthuri ucio uyu ri ugicokia na mbaca ngiuga riu tweyagwo igana rimwe kana 50 ngithambia ngari ndenda akinya kumithambia na rurimi riu riria okire ri ngugi ndetereire aneke ta ngiri 3 nguo kana guthie mbere kana 5 ni undu wa kumuigira mbia wega no ni naiciragia kinya guthie nacio no ngiona gutire bata atire bata muthuri uyu ni mwega na ne naga kanyamu riu riria okire ri ngimwira riu ni nyonire mbeca na nicio ici ngimuhe agitara mbeca ciake akiona icio agikira igotini akinega aikona igana rimwe ni ndarakara biu anini no ndukumuonia ni ndiamuonirie no ngimwira riu muthe ndugithie we ndugithie o kaundu kauga tiangenirie biu riu akinya hanini ri akigutia ngari akijeta kiuria gakwathi atia ngithie tu uguo tu akijira riri ni uri ya nyama kimwira riu muthenya wa Jumaa kwari on Tuesday to muthi muthenya wa Jumaa ni guka gutware turia kanyama ni undu wa wira ucio waruta thank you muno agithie ari muthuri mukuru na gutigira kindu aca na 60 no amunengera all right o muthenya rucini ndauragia Jumaa igukinyari turia kanyama na muthuri no koro ni avangite riu kune ringi niguo kandehera Friday ya kinyari aukire na kagari kanini gachitwari ana muthenya ucio tutiathambirie ngari ngigira ngari hiyo tugithie gwake mucii my friend mucii au no destiny yakwa yanjiriria hau riu mwathi kuria mucii niki mugukora riu twakorire ngui ndonire ngui ni njingi kiu nikio ndonire ngui na ngui nene nie kuma guciaro ni ndoni ngui cia guthambwo ndurona ngui nene uguo ngui nene cia ngui akarangirwo kanyama iraria makiria ma mundu riu twathondeka riu akinjira ri akinjira tuthie uguo ngiona ngombe hari na ngombe cia gukama 8 na ngari nari na ngari ta 6 riu akinjira riri riu weri ndukuruta wira ku
aria ringi ha ni ugutua kuruta wira gutua gukweyaga o mweri 12,000 ucio ni o mushara na ngari ici ciakwa ithano ri ugutua guthambagia o ngari ni igana rimwe ni uraigua riu na guku nikuo ugutua kurijaga ni gukoni handu ha gukoma maundu maingi riu ni akuruta kuria street ni anduta kuu riu ni akurehe gwake mucii kinya thigara tware ya muguka mira kuu ona eno anyua thigara na muguka keke ini na tunyamu uguo tu ana umuthi ndimenya niki kiu twarijaga tunyamu ugatura uguo watikite kana kurora andu uguo tu ndukinyi muthenya ndugikoma riu ri ni waria kiria ni waria nyamu icio riu ria twakomire riu ria muthe twakinyire kuu ri ngiona riu maisha makwa ni makinya andu angi riu ngimwira riri tunyamu twakwa ndatiga kuria nguo ciakwa na ki nikengire tiga ngire akinjira icio ri kindu kia bata kuu muno ngimwira riu nguo ri nguruta ku akinjira ni sawa tugithie nake ngioya maundu makwa ana ndiendire mundu amenya niki ndiroya ku uguo bio ana ndienda kurora andu aria twaikarana no tutaikara no mundu akue ni tondu akuhokeka guku nikuo gwatuma ngwite uguo tu no ndo wa mbia iria na ndimenya kinya muthi riu twoya indo icio tugicoka wake tugikinya wake ari na thukumiana ndona riu nani akinjira riu weri wira gwaku ni gukama ng'ombe guthambia ngari na gutharia guku riu no turakoroga ki muci ni onire ni mundu honest muno tukianjiriria gwira kaora kanini uguo kwa wardrobe ni gaga joy ici nene riu cinana nini riu muthenya ndagwatirwe ni kaundu ngithie ngioya cuba imwe ukigwa ni wanyota ngikunura ukanyua kanini ugekira mai nuraigua nigetha coke kiwango kiria ni coke o hara yari riu we ni amenyire kwa guku kwina CCTV na nie ndioi riu rira ukire ri akinjira riu weri ni urathukia wira no ajirire woro wama ni urathukia wira waku ni mwega muno no ni urathukia wira joyi ino ri ti yaku na mutigane nayo okoro ni urenda gwira urute gwira no ti joy muthenya ucio ndamakite muno 12 na ijiri ni guthie guthambia ngari ni guthie na ndatara mushara wako wothe ni ndona hata 18,000 which is very good money kuria ndirare wega muno ngarugira ngui na ki nurona riu ni twikarangire na muthe riu eka undu kanjiririe guka kuri nie kanjiriria kunisubua anini tu kiciria riri riu gwikara guku nginyari ugukira thaa kenda yes wira ni mwega ugatwara iria ndiri thaa 11 na ki o muthenya kugitanga mauti ma ng'ombe na ki riu muthenya ucio ri kibanga no nginya njethe wira wa thirikari ndina grade ciakwa muthuri ndatumagira iratu koguo riu ari kuria Miru ri ari dio 1 na nindo ciake ciathirire au iria imwe atigite riu ni mokaga kuu gutarwa oro wa wira ta DC ni muthuri uyu okay riu muthuri uyu ri agiuka kwao ni Kirinyaga na thaisi ni PS ni auka ha Kirinyaga agauka Kirinyaga riu escort wake ri etagwa Opondo mundu ucio siwezi nikamsahau Opondo ni we nda approachire ni anyunya thigara nioka kuria riri niokire riri guku muci kwa muthuri guku wandikitwo wira wa gukama riu Opondo ri ni escort ni kware dereva no ni dio dereva ndio Opondo na DC riu na DC uyu ri ngioka kumenya ni wa gwitu Tharaka Tharaka na moka kwa muthuri uyu moka kwa muthuri riu ri Opondo nake ni anyuaga thigara ni anyunya thigara na ni ndanyua thigara riu ndamutwarira thigara embassy
tia muthee uyu ri ni undu muthee twakinyire riu tugituma urata ungi munene muno okorwo ni kuria okorwo ni kanyama okorwo ni kiria arenda ni ni riu ni twakujagia basi nake muthee ri riu nurona ebasi Opondo ni anywa nyota ni akunyota na wewe na gathigara na nyunya perusi na no atinya perusi anyunya thigara ici cia sport na icio nawe agukora wina embassy wa munengera ni kimwe oguo kaora taka kingiro kanini tu kaora kaundu ucio ndio ndamwirire riri riu bwana Opondo ri ni guku ri ni mundu wa gukubucia kimwira riu naweza pata kazi haji ino ya thigari akijira riu ri we ukiri mukigu muno tukiaria na muthee uyu muikara nake akamukitheka uyu urugagira ukweli aria nake ukona wira tha icio nuraigua ko taramenyaga no muikaraga nake ni nuramenya ndona tubica uguo tu no urona wira no korwo anjiririe muthigari ndukimenya kana mundu umagaku okay riu ri ukirwo mwaririe rira hanjiririe uguo ngigua riu ndanyita no wanyita mwaki rira turari muthenya ucio ndekite kaundu kega muno nigetha umukenie munyite na ni mukeni tukithie tugikara nake riu ngira muthee riu muthee riu wira ni ndutaga guku no ndirona future muno riu gwikara gwaku nginyari ni ngorire akinjuria niki urenda kimwira no njandika nini uthigari okorwo no anyone wira wa thigari atiri thina akinjira ni wetukire kigerio ngimwira ndina maratathi no me mucie akinjira no gire akinjira twikarire mithenya yiri muthenya ucio ungi akinjira urute wira wega utindike maundu maku uthie mucie namba tha 8:09 uguo ukorwo ucokete akine mitiri 2000 ngimatuka mucie ngithie ndi Meru town ndagurire gitambaa ya kiogo gya kunehe maitu mami na leso indo icio igiri rira ndakinyire mucie ri tha 3:04 ri muthee ri na ri tumaundu twake nuramyathe menda kumenya mundu uyu aikaraga ku uguo tu no ndathie ngibanganagia kaora mayeni kidogo uguo rira ndakinyire ndamenya muthee mucie na ndaigua ni aumaro kanini ngingira mucie ngira maitu ri ogagitambaa giki kia kiogo ogareco eno mami kire anjirire kinya umuthi ni ndirikana akwiririe atia anjirire ndukaro usigwai kosa ugo ni wanjirire na utafaulu ngimwira riu we tigana na maundu macio ni sawa re certificate ni ndona wira ndaikarire mucie okorwo ni dakika nyingi kama ni dakika nyingi dakika 5 ngiumiria kinema karatasi ngiajiria rugendo anaire certificate ya form 4 na living certificate ndicio igiri kitambulisho ni ndari nakio kicaura ukihiuka gwi muthee ngijiuka tha 8 ndari mucie wake kimwira ri kire ha kinjira ni gukwe mbeca ira ngweire ni ciathira ndamwira haca ngithia akinjira ndute photocopy kiruta riu kwari mweri wa ilikuwa mwezi wa 8 wa 9 ni watangazwa nini ino yetagwa youth service akinjire thi ugerie youth service no anjirie thi ndona gataka endaga onekana kweli ni ndirenda wira ngithie kugeria mundu umwe twinake kuu ri akinjira gutire mbeca no igeria riri no gutire moka nao ngimwira ni ndie ndoka ndarikia ngiona giki ni gute ndacoka mucie na kuria okorwo guku gutire mbeca ndigikare kuria njora mbia ni ngicoka kwa muthee ndacoka kwa muthee ri akinjuria gukuri hatia kimwira riu kuu thire ri njirirwe kuu gutire mbeca mundu athia tu kuthukumira thirikari
na kwehwa migunda na kurima uguo ngiona aca tigacoke guku ana kaba guku nyandike permanent ando wa gwikara ku gutari kindu no me akinjira ni sawa AP ya tangazo ri niko gutwara riu muthenya ungi wikinya November riri November ugitangazwa ndirikana ni tariki ta mweri 4 November ikitangazwa recruitment akiaria na DD oria wako akuria kwanyu kuria gwitu na DD oro kwao ni ha Kirinyaga thaici aikara ku maobici maria manene tire ithio na kwire hari regional commissioner ha Central riu ni akinjira riu ithie githie nderirwe riri ngerie uria ngutwika number 1 norona ria twathire Kigwanja ugerie uria uguka number 1 tukirorwa riu munene ri wa AP etawa Maitethia ari njwiri njeru fiu njeru mundu mukuru na ndiamenyaga niki wira-ini na ni mukuru ni riu makiaria na ndereva na mundu ungi ari senior riu ni ndanjire kumenya senior uria mekagira ndu ndona akinya mutagi rira anjirire akiaria na ndereva akira ndereva ni mugutwarwa muma ha muguthie utware andu aya handu ana no mutakinyite ri usiro down uraigwa riu ngirwa we ri ukare ha murango-ini wa thutha wa ngari ya Land Cruiser wona ngari yo ya slow down ume ume fio na guka fio na riu ndure kiratu mani na ku gwitu gutire rami ku gwitu wenduka Tharaka Nithi riu we ugikiora driver ngimenya riu ri guku ndigucora twira ndoroba-ini ni kwari na senior no ndereva niwe amenyire niki uria gucoretwo ndiari mundu wa kugia uria ati kumatuka wega riu ria twakinyire riria ndonire ni yari password riria ndonire password ni yakinya ya ngari gu slow down ngiuma no me hau twatwaritwe magethi na ngari mbere niiri ndacomokire cokete Kigwanja riu senior akiuria ucio niki akirwa ucio pengine ni kutoroka ametoroka norona riu acio angi makirwa haca mundu ucio ri ari arorete ni gucoka cokete Kigwanja-ini acio angi makirwa mutigithie magorire Kigwanja-ini ngarite ria makinyire makiuga haca uyu angaki ni uramenya uria maundu maugaga riu senior akiurua nikikuthire akiuga uyu aumire mbere tukinyare aya mangi makinya akirwa uyu akirira raia anatoroka aje mbere yenu tuko pamoja akirwa tikana nake ni bahati ya ugu niguo ndandikirwo wira riu ukiandikwo wira wa borithi ngewa number 1 kuma muthenya ucio mimi sikutoka hapo ana nguo ciakwa kuria kwa muthuri ucio ni ndiacokire ku no ni mukiaragia nake ni thiaga gwake na tugikara riu uguo ni gwatwikire muthigari ni mukuru fiu ni mukuru no mutumia wake netirwe uguo na ni tene we miaka iyo riu njuri atiri niki giatumire wende gutwika kuma hau tugikara tugitwara ku college tukianjiria guthoma wira wa thigari ti raithi weka nini training nyaki carpet ugita na njara uguo na guoko uguo nyaki gatwika carpet mieri 3 wega wa thigari riri we training na no urahewa mbeca no urahewa mucara day 1 au no oro wa thigari wi mwega no wanjirie kuria school fees we no korwo wina kana na ni wira mwega riu njuri atiriri riu ni waingira wira wa uthigari ndaingira wira wa thigari niki giatumire wende gutwika muthigari exceptional utige gwitikira guika ta thigari iria ingi we ugi specialist na njira yaku riu ria twakinyire hau ri
ndanjiririe wira Garissa ngiuma Garissa ngithie Kakamega ndathire Kakamega ri ni ndari na mibango riu ya gwikania kugia na mundu riu ri ngianjiria kurora Garissa tu ari uragetha aca ni tuma Garissa ni tuma riu ngitwarwo Kakamega riu kuria kwa Baruya riu ngianjiria ngigua haca riu guikara utari na mundu na gutire nikuetanire ni maundu ni maretire kindu kingi riu ngianjiria guthie kanitha oguo tu no ni ndathire kanitha ri ni tonanire na muiritu umwe ndikugweta rito riake muiritu uyu ri ni twathire nake wega nirio arikitie form 4 mwaka uguo na ni endaga gwika warimu na ni ndendaga muno atuike mwarimu nigetha ria ndigwira-ini nake mucii na ni aruta wira thikari na tukiaria wega na tukivangana maundu na agituika rafiki wangu sana no eka undu akarata mundu areciria muno ndimenya ni kinya umuthi no kaundu kau ndoneta kaumaga mucii riu muthenya umwe ri tukivanga wega tugika maundu maingi ngithie ngioya karuni gakwa ka 100,000 tugithie kuria Githii tuketha college ngimurira mbeca cia teaching ngiria 65 gitigia 35 ici ngivanga riu ri rira tuthiete cukuru ri riathiete aeretwa report mweri January mweri 13 so rĩrĩa twabangire kaundu kau ri muthenya okire riu ngiri ici 35 ri nacio ni cia gwika shopping muthenya wa akingire thukuru na maundu makwa ndari focus ana kuthio guo ri ndathiaga ta mutumia ucio ta muiretu ucio ana gukoma kwenda mundu na kurikia mundu ucio ni akwende rwa mwendete na ngoro yaku yothe kwenda mundu na kwenda nginya ukwa ukimuthomithie ana guka uguo ndokaga we ana kwaria ndendaga kwaria take riu ri ndona iretu aha makindora niki riu riu ri Dithemba ni ambire guthie thukuru ni mutwarire aca riu ni cukuru twona na ndi ndareha riu ni guthie guthoma biu na kurikia imagine mbeca icio ndarire ciothe okay riu wikinya December riri ni ndendaga tuthie tuthie mucii witu amenya witu December 28 no 27 ni twacemanirie tukivanga mibango mitaratara oguo mweri 27 tukivanga uria mweri January tarehe 2 thie kwao mucii ndware kanyamu kanini riu ni athomete thukuru aca no ragitwara ate na ndukimunikitie aca nuramea riri ndirenda tuthie kwao mucii ndemere riu ri nie ndirenda tuthie nake mucii gwi thie ngamuthomithie na nie majukumu mama mothe ni nako riu mweri 27 no twabanga athie kwao ngimwira we ithi waririe aciari aku niguka mweri 2 nikuja tuongee kidogo uria tuguthie gwitu we December 28 ni twaragia wega thimu ni ndamugurite iria yetwa Nokia 3310 aca 3310 ana laini ya thimu yari yakwa ni ririkana nginya umuthi haya agithie mucii mweri 28 ni tukwaria wega 29 ni turaria wega thate communication yari njega muno thate wani mathata tha kenda haria
uria turaria ti uria twagirite ukigwa ni kwa heka undu kaingira de kwa kujitara da eni da kwira ngugi thaa 10 thaa 11 na igiriri akiura mwaka mutiraroga hamwe nake ndaku mwene mwaka tondu ni that fast gukiroka mweri imwe that fast ria mundu era wa hi happy new year ni ndiorire mundu akuni ni thimu ahoririe kana neta guthire thimu ndiramunyita ndanyita baba wake ndamuria niki akinjira hasa utire thina ndaria na ngina wake atire thina riu atire yani uguo ndare nduma-ini nene muno 31 mweri imwe mweri January ndare nduma-ini nene muno atire mundu rera how are you anga kina ki riu January mweri imwe ndionire mundu kira ana kuria ndiarire tare mbiri ndare kwao ndagurite mountain bike no ni mundu ndiendaga indo nini na indo matu ukiuga uthie riu gakiro ni guthie ngithie na slippers kwao nini na t-shirt ingi ndandikite ya Skylock kwao muci ni andu harehu kuria Mumias ugithie ngikinya Mumias no mundu ndakinya Mumias ngithie mundu ura ndacemanirie nake ni ngina akinjira karibu kijana yangu ngingira ngimuria riri so eku akinjira hai pore ngugaga gwaku ukigwa ni kwanyitana gistuka ngimwira aca akine thamosi ya cai ni ukunyua ni ndiamenyire ora maundu mathire ni ndagurite TV muci ucio na itijiri ta ici cia birthday yake na TV yari birthday yake nuraigua ana thamosi heo ndojire thamosi na cai ngigutha TV ite ici ri igituika kamwe ugicunanga ciothe ni kurakara yani ngimama giti-ini ngirira ndonire taka muthenya ucio wakwa ni wathira biu ndonire thi riu ni yathira fees ni urihite eni na mundu ni gutire mundu na ndonire riu ni gute riu anini ri ethi agiuka kijira ni ki Moses kimwira ri kwe ni nuramia ura mundu haraje akijira aca we niki mwire tu ri arenda amenye kana ni umwendete ara na kiona ara na ni kweli na ni uragi na riu ri riu guthia atia ngiukirira riu TV gutire ite riu kiuria riu ni ndananga riu ngithukia fiu riu akijira no atire thina pore ningumure ohorera niki we koma anga ki na ki maundu maingi ngiturica ngianjiria kuga I'm sorry I'm sorry mzee ndigumenya kana ni kindu taki akijira akiri uguo riu we no athuki we niki riu akuga atia niguo gutwa kwa andu a maundu maku muci riu ndarora ndona riu ngire mundu muhuru muno riu no ngiona ici ni ithako nurameo ni uririkana nyokwa uria akwira tumaundu ngiona giki ni kithako ngimwira ni sawa ndonire riu atigathie ria ndaumire na mountain bike ndaumira kamuro keho hau kwao ti kunene ngiona mountain bike iri ino ri ndirona mundu wa gukua mwiritu ni orire ri na andu aya ni maundu macio marauga gutire kindu ta kiu ngiunaga ka mountain bike gakwa ndakagurite 6,000 ana kongeta depression riu ikianjiriria ukinyitwo ni depression mapenzi wewe ni depression I tell you muthigari ndaitirie kuma hau Mumias nginya Kakamega kilomita 29 nginya wako nyumba nginya wako nyumba
ngĩikara nyũmba ndegua mate mawa mabati-inĩ ngaumĩra ngona take na gũtirĩ. Nĩ mapenzi no mwendete ngĩciria tarehe 3 ngĩciria ũguo nginya tarehe iria athiĩte cukuru tarehe 12 iria rĩingĩre thukuru iria hagĩrĩtwo gũthiĩ cukuru ngĩona rĩu haha mbeca ciakwa nĩ cia nĩ egũthiĩ thukuru we kũ. Okay, mũndũ ũyũ ndamũnyitire na thimũ mweri 18 ekũ atĩ Mumias town. Ngĩmũria rĩu rĩ ana thimũ yakwa yoraga yathira mwaki nĩ kũhũra na nĩ mũteja ĩgathira mwaki ĩgacanji ngahora ĩgathira mwaki ũguo. Na I'm telling you maũndũ macio nĩ manyita handũ kinya ũmũthĩ very serious. Yarĩ kĩndũ very serious depression nene mũno ana kũrĩa ndiarĩra kura mwĩrĩ wa cenjia na ndiendaga kĩndũ ahoria maũndũ makwa ndabangĩte makĩthũka biũ ana mũciĩ ndiendaga thimũ kana kĩ na kĩ ana wĩra rĩu ndathiaga ũguo tu ngirĩte ũguo na mũnene akanjũria nĩkĩ ngĩkira ũguo ndakira ngĩona haca rĩu ũgũthiĩ atĩa. Rĩu mweri 18 rĩo ndamũnyitire na thimũ ngĩmũria kwathire atĩa twaririe ta second ta itathirire ndarika akĩnjĩra we ngakwĩra nitakwambia. Okay, rĩu ngĩona haha rĩ atirĩ na ũndũ ũngĩ atirĩ na ũndũ. Rĩu emwe brother wakwa ithe alikuwa amenitafutia shule ya my brother athomagira kũu Mumias. Rĩu mweri 15 wa mweri wa 3 nĩ kwarĩ na visiting day. Rĩu ngĩbanga gũthiĩ kuona my brother anahe haha. Rĩrĩa ndaingĩrĩire gate ngĩenda kũmenya rĩu nĩ kũ harĩ ngĩũria nĩ kũ. Rĩu kũingĩra ũguo ndiamenyire kaũndũ kau harĩa my brother ngĩona ũrĩa aikarĩte harĩa ta my brother no ngĩrora he mũndũ menake ta mũirĩtu ngĩona nĩ we brother yakwa na mũirĩtu ũrĩa. Nĩ atĩa gwathiĩ ndiendire maũndũ maingĩ. Aca rĩu rĩ brother yaku rĩ mena ũ? My brother nĩ mũrutwo thukuru haha na gũkũ nĩ kuarĩ ũrehe aca my brother rĩu secondary rĩu nĩ visiting day niĩ ndathiĩ kũ visit my brother wakwa mũirĩtu ũrĩa mena okĩte kũmũvisit aramũvisit atĩa niĩ ndiendire maũndũ macio rĩ nginya ũmũthĩ. Rĩu rĩrĩa ndathire rĩ ũyũ mũirĩtu nĩ brother yaku akĩrĩ ithe acerĩirie cukuru ĩno ithe wa mũirĩtu. Rĩu rĩrĩa ndathire ngĩkora my brother na mũhiki ũyũ no tũtikũmwĩta mũhiki nĩ mũndũ tu ũyũ nĩ mũndũ. Rĩu depression ĩrĩa ndarĩ na nĩũramenya mũndũ naugaga rĩu nĩ ciigana mũndũ nĩnginyĩte andũ kiuga atirĩ thĩna no Jesu ũguo tu no meciria nĩ marĩ ho. Rĩu rĩrĩa ndonire maikarĩte ũguo ngĩthiĩ ngĩtuĩka memba tũkĩanjĩrĩria kũrĩa nĩũramenya kũrĩa nĩ ngũkũ tũkĩanjĩrĩria kũrĩa ngũkũ he ngoho tukĩrĩa na sabati na kĩ ngĩmũgethia. Twarĩkia rĩ ngĩra my brother rĩ indo ici rĩ ĩthiĩ nacio wĩge nĩũramenya nĩ ũkũrĩa mahinda mangĩ makinya. Rĩu tũkĩanjĩrĩria gũthiĩ na mũirĩtu wakwa nĩ mwana ningĩ nĩ tuonana no rĩrĩ niĩ ndeyũragia rĩrĩ mũndũ nĩ mũndũ kana nĩ jini nĩũraigua. Tukiuma gate-inĩ nĩũraigua no tũrathiĩ. Rĩu rĩrĩa twakinyire areigua na cukuru rĩ andũ anini na cukuru rĩ ngĩmũria rĩrĩ nĩ we kana nĩ mũndũ ũngĩ akĩnjĩra ĩ nĩ niĩ. Ngĩmũria rĩu we nĩ kĩ man ana mũgeka rĩ
ndwikaga ũguo we riu ngicecia sura gituika mundu ungi kimwira aca we no ajikire uru muno wanjikire uru muno wanyonire ta wonire ta ki ta ndwiri ire ya niki wekire uguo niki akianjiriria maundu ata kwathire ki ko ngimwira aca tiga nyone thimu ino ngioya thimu ni ndagurite na raini no heyo no raigua no ramena ndiamuhurite thimu no ndaoraga riu ngi atire mundu ndirajita atire bata ngithukia raini ngimiria na magego hau thimu tukirikania nayo ukimehorithia fio kimwira re bagi kindu kiari na bata muno kiria ndauragia riri gukinyita atia kibanda giake na receipt iria twarite nayo cukuru indo icio iyo tu peke yake kimwira re bagi ngirora ngiona kwina kibande na receipt iria ndarite nayo kimwira riu ri tabaki yaku kuthie na kibande na receipt kimwira ni sawa kimutiga hau ngioya boda nendaga gwika kaundu ngimwira ni gukuria rwiwe wathi nacio kuriu ai tugitiga we riu ndaumire hau ndakenete muno kwanza ngithie ngioya ngari na gucoka kaka riu ti maguru ngithie Kakamega ngicora riu nguthie kugira mbeca ciakwa hatia rira wigwa athigari kana andu ni makomitaga suicide ndungimenya mundu wa gukomiti suicide avanga maundu bari muno ngicora riu ndi nyomba gacora ngavanga maundu wega ni ndi dereva ngiona riu kuu githiri nguthie na uniform kwa hivyo ndiguthie na ndathie na uniform no nginya njethe ngari ira ngathie nayo kuria githii riu ngiona ngari ngurutako ngianjiria kwaria na dereva ungiari wa nini wa PC ni kwari na ngari nyingi na Peugeot na kinake na ari mwiku nitwaragia nake muno etwa Mwangi tukiaria na Mwangi ni mundu athia one for the road riu ngamutunga kamwe agakena ni gucora ndiracora riu muthenya umwe ngimwira kairitu riri kathakagira muno na kona gwitu gutire ngari na kaundu nyendaga no ona twi hoguo gutire kindu tukina ngari ndie nayo one ndi sawa thie ngamutise ni mani ngugi riu ri ngiona akinjira ni sawa tire thina kimencho ni kiwe kiri mundu wa nyumba kiri dereva no kiri mundu wa nyumba kimare riu ni sawa riu amara no nginya ndina bunduki pistol rugendo ruru ni rwenda ki bunduki ngibanga wona ndathie kuria ngiciria wona ndathie kwa mwarimu riri riu ane mbeca icio ri arega ri gwika atia kumuhura binduki no raigua ngumiruta arute bia ciake ane na nyindi arega maundu ni uria magwikara maikare nige gwiiga uguo niguo ndaugire na ngibanga riu ngicora no bia ciakwa itikura uguo niguo ndabangire amara ari muruya ari rafiki wakwa muno ari sergeant na kere nuramea bia cie maundu maingi ngamuthondeka ta ngiri cio uguo ngianjiria kuruta kawira na special no ni kuma mweri 15 March igikinya cukuru ciiguo ndacorete maundu na ngirikia ngiona mundu wetagwa Kamau nake ari dereva wa matatu ngimwira ni ndirenda
number plate ya gari ya raia, akine number plate KAJ na namba cinge hau. Ngithii nayo Mwangi akine ngari akijira riri ni ndathi mucie wona uikare na pinjo tio ni njaririe na munene atire thi akine ngari mithenya ta 5 ngimenya maundu makwa ngithii kwa Amara ngimutunga 5,000 ekone mucinga akine pistol na buruburu 13 no kire mundu ki ukihutha ni nake ni rafiki nyogo matioi nie kana eme bago ni nago kibanga muthenya ucio ri are moni handu kwari na petrol station ya Toto. Riu petrol station ira ciari nyingi ciari Toto. Ngithie ngikira ngari maguta ma 2500. Operation yakwa ndamibangite wega ria ndanyitire mushara wa mweri wa 3. Ngikira riu tweka ndari kwa AP ya mandu mekagira green maroon. Ngianjiria rugendo ka no cukuru. Ria ndathire cukuru early morning riri noramea mbere athigari wakinya cukuru respect ukewa nene muno principal niki bwana officer niki uka tugithii office ngimwira bwana principal nie de so and so na kira giatima njoke guku ri mwiritu wathire ona no mwiritu nie mwene ni nie ndamurire mbeca no mwiritu ucio ri ni my sister na riu turaria ni mukuo anyitire accident akiguthwa kiongo na ngingo agitwarwo kinya thibitari ku thaici ari Aga Khan na ni akuire riu ai mochari aikarire Aga Khan 13 days no bero ira he hau tutigihota kuriha ndaoka guku ri okoro no muone kiatu muone mbeca icio iria twamuririte cukuru tuthie tuka outset tukanyanyie bero adora curo uguo ri ariona he mundu mukuo fio maundu mothe uguo na kwina accident na kinaki adorete uguo no guku atiri kindu takiu akijira pole sana no thimo aukiririe ici cia office thitu wina na kibande wina na rithiti na kibande no ndarorire marietu na ndimenya niki akiaria na basa yona riu maundu no mathie uria ngubangite agiita basa akimwereza akimwe receipt akirora akimwira ye kweli aria ingire tarehe 12 January riu from there ni check andikire check no akinjira check ino tukwandika check ya 64,000 no tia 65 no ngiri imwe ri ni inconveniences no riri ni ugutwe namba ni tugwika mucango tugutumire no raigwa ni ngimwira ye ni sawa akine cheki kibande risiti agitua nayo kima niiri kira ngwendaga riri ni ndanengerwo ngimwira thank you mwarimu na ngianjirira rugendo rwakwa ngicoka Kakamega ndathire ngirutaga nguo ciakwa ngicokagia micigana namba plate na ki ana ngari ngipaki ndiendaga no ene mutino na ndamithambia ngimicokia na indo ciothe ngikira namba plate ya GK riu ngicokeria mwene ire arahia ngithie kirugura account ya Post Bank for my first time kurugura account kirugura Post Bank Game Bank my check yeterera kana he kanyamu magutuma magituma ngiri imwe inyanya muthuri ari murata muno etwa Kitangara mundu arutaga roko mwenya na toikara nake ndamamaga nake akamama farada nyondo ni mundu wa anywa tire kindo na farada ikuingira na gukoma
muthenya ucio ngimwira riu maundu ni ndona riu ni mahagira na cheki ni amachua nuraigua ngiri ciakwa ci bank na ndabangite mbeca icio ni cia guthie cukuru riu ni guthoma na ndirenda muiretu na ndirenda kindu ki anagwikania nie ngatuika mufea riu riu ri mutheri tujithie nake kimwira we tigana na cang'ari inyua cia soba kimuguria soba riu ndirikana ni soba iri kuhari nayo akinjira riu nie ndigenyua soba nawe unyua soda hapana kimwira aca indo ici ni ndatiganire nacio no anyue kani no nyue kamwe ndigae guconore ngogi tukianjiriria twanjiriria kaora tugithi ni gwathaka mithako ino ya Manchester United na ki rira tukurikia fiu muthuri akiremwo nginya guthie we aca uyu no tikonene na kambi riu ngiona muthwe uyu ndikumutiga guku riu no kumunyita tukianjiriria rugendo rwa gucoka kambi niraigua tukinyete kambi handu kwari mutaro tukigwa riu muthuri maguru makirora bara nani ngiremwo ni kuma ku mutaro thiini riu twaikarire na tugikoma wega riu kindu tatha ijiri uguo ri nie ndonire haca guku haca ti guku nie ngiukirira muthuri maguru riu mundu koguo athire kambi akiuga mundu akomete arana ni muthigara na ni swaso maguru marorete ku iguru utigithie mone riu au nio ria majiri mokire ri nie ni ndari ho huguo tu nie ngiona aca ndigwikara ni haivu ngithi nyumba ngithamba na kinaki ramea tutatigiriithie hau tukithira mbere tukibangwo muthenya ungi obicini wa DD muthee agikua njohi akiga ku haha agithie gucaruti uguo kanyamu kare hari akigwa na ni mbere hau DD ungi hari Musamburu Mwangi oria anete ngari niwe hari nayo no bahati tinde amukinyia uguo agithie na ngari escort akiambata na bagi tugi muthuri uyu matigitwo na DD uyu nani ndari thutha nuramia thigari matikara andu abo ria ndathire kumenya niki DD riu obokete uguo muroka na njogi guku na kinaki hau maiciria makiona riu wira ni wathiriu fiu gutiri undu ungi anene magitwa na igenya munene aitwa Mwaniki kwao ti kunene mundu wa Murang'a na aritagire tene riu rira okire akiambatia maundu kimwira munene tigana na DD riu DD rira okire na ngari akiingira haha niwe haukire na njoyi tio tukire haha tugiuka wira na kinaki norame muthuri uyu ni amakire naki ni nie ngiuka na kaundu kau yuga ni DD wa wiria ki njoyi ino we ngiro riu undukire na muthee ucio re tugitwarwa tugitithua radrovaini mpaka Cero twikarire Cero mithenya 8 riu twi Cero ri andu ni moka nene riu twandike statement muthee akinjira tukandike aca either njoyi ino ri itwarwe government chemist yuke na riitwa riakwa okorwo ni nie nigo accept liability kana responsibility okorwo ni we DD oguo maundu makiritwa OSPD ri akimera riri maundu maya ri maritwa uguo ri ni muguthie mucii muri nyuothe ana DD na kinaki
no riu maundu no me evidence irethwo kutari kwenda kindu kiega ni watu hau ri no muthenya ininaga hau twi au sero niro ndanjiririe kuona muthee na bicha ingi bicha ikianjiria guka kireni kiuria riri niki muthee arainina uguo ndamuria kinjira ni Joy ni uria tarutite roko na kinaki ndanjiririe gwiciria uria ngutiga gwira uria maundu maki yani uguo tu riu reality ni ambia kuringana atia wikaga ugi decide gucenjia decide we sero nduri kiratu ni socks wera wokire nayo na thuguru ari no here kabisa ugitigana nayo kiuga aca ni gutigana nayo o hau muthenya ucio wa mweri 8 ngari giuka na Land Rover ngirora uguo ni indo ciakwa nuraigua indo ciakwa ngiona kira ni gitanda gakwa na kinaki ngirauma ingira ngari-ini nuraigua ngikara hau thutha uguo ndiramenya ni ku ndatwarwa niki ngari kianjiriria rugendo tugithie ngiraitha ikire hamakunga kuria muiretu hari ino ikire mumiaci ai ngianjiria kuona muiretu ka chwere kwa tukingira bara ya tiri na ndi thutha atire mundu ndiraria nake kana u ka Mount Elgon ngirundo au pa ni kwauraga ndaumire ngari-ini na kiratu ndiari na kiratu kiuma ngiro riu guku ni operation rindai inchi tukianjiriria ndoya matakei niririkanaga kaida kau rucine tene ri niro ndatigwa ngirwa banga mirigo yaku kuria ukubanga na kine ngingira kiathigana ndiendaga mamenye kuria uria kuri mundu umwe niki utari na kiratu ndamwira giki kiaumira guku twanyitwa ni draku ngetha kiratu ngikira rucine tene ri tukithie timamu ndithi ungi agiuka akiuria no dereva muthenya ucio no dereva ngiukiria kuguru nini oy guoko ti kuguru ngiuria wena license aya kuja ofisi ngithie ofisi ngiandikithia kira o maundu mothe ngiro riu no guthie Nairobi ure ngari ha kamundu manjiria gucenjia ata ngiandikirwa 4,800 ukiambata Nairobi ngiambata Nairobi ngiewa ngari njeru fiu ngioga mucibi ngirumia ngari ngithie nginyua maguta ngiongererwa cingi 4,000 cia gucoka pa ngicoka aria Teso nona Teso ngioya thigari ni wira wakwa kianjiria gucenjia o the following year riri twarikania na matakei ri nyona ndatwarirwo ku ni undu wa matakei ri mweri April ngewa rutha rwa guthie mucii thie ngethe mutumia riu ni maundu ni manjiriria uguo tu uguo niguo nilindanganya nipewe nafasi niende nyumbani nitafute msichana no ndiari mundu na rutha kwego kuu ni thina ni operation ria ndathire mucii ria ndanjirire rugendo ri ndi farari uria muikagira ngari-ini ngiona muiretu agwithia kiveti kikinya nirona gikinya ni ndendaga kumwariria muno no ndiari na inya muiretu ucio I'm telling you ndendaga kumwariria wakinya gucoka wiki atia oguo ria twakinyire cukari makiuma gitigwa na kiveti ndendaga kumenya kana no anyone namba yake oguo tu ndanjiriria hau no amwenda muno ngoro-ini oguo tu na nie oguo niguo ndi haya riu ria tumire ri nie ndi ngithie Meru tauni ngikinya mucii na kiveti kia mutumia ndathie ndona namba yake ya thimu ngiaria na mzee ria akinjira tumwaririe my father ni rafiki wangu ni murata kimwira riri kuthirio mukimhurira thimu kimwariria thimu
akĩnjĩra rĩrĩ nĩ Wanjikũ etagwo Wanjikũ no kwao rĩ nĩ Mũthambi na Mũthambi ithuĩ Tharaka rĩ tutikanagia na Mũthambi nĩ gĩciaro hai rĩu gũgũthiĩ atĩa ngĩmwĩra nĩ ngũkũ no ndiendaga mũthee aingĩrĩre au mũno nĩ ndonaga maũndũ maya nĩegũthũkia maũndũ akĩnjĩra aca ndũgĩke kaũndũ rĩu gũgũthiĩ atĩa no nginya yani after 2 days rĩ njarĩrio na thimũ nĩ mũnene kũrĩa Teso ngĩrwo rĩrĩ kwĩna bondi ya promotion ngĩrwo okorwo nĩ njĩkĩte igerio ngĩmwĩra ĩĩ ngĩanjĩrĩra ũgendo after 2 days ngĩthiĩ Teso ngĩka bondi ngĩhĩtũka ngĩthiĩ Embakasi oro wa Kakamega oro gwa Teso ũgĩthirĩra kũ ũgĩthirĩra hau niĩ ndiacokire gwotha indo ciakwa ndatũmanire na ici coach ũkaga tondũ ndarĩkia kozi ngĩikara kozi mwaka na kũrutana nini ndarutana law sheria ngĩruta ngiuma kozi ana yarĩ ta rehabilitation niĩ twaikarire mĩeri 6 na mĩeri na kama siku 13 ngĩthiĩ Gatũndũ ngĩanjĩria gũtwara ndithi o hau ndithi agĩtwara kũngĩ ngĩũka Kĩgumo ĩno ya Mũrang'a rĩrĩa ndaukire Kĩgumo ya Mũrang'a rĩ nĩũraigua ngĩka wiki wakwa ũkũhikia ũ hau ka process ndĩ college ndeirwe rũtha rĩ nĩona Uhuru Park harĩa Moi anyitĩte rungu nĩ ndabangire rĩu kwenda gwĩkania ngĩthiĩ hau niĩ ndiamenya ndona rungu ya mũthuri ũcio ngĩikara hau ngĩanjĩrĩria gwĩciria ndangĩrĩra mũno ngĩrĩra sana rĩu ndĩ corporal na ndirĩ mũndũ thigari arĩa niĩ ndĩrarĩria nĩ constables nĩ anini mũnene nĩ akũnjũria rĩrĩ we wĩna mũtumia haca rĩu kwĩra andũ atĩa mũthenya ũcio nĩ ndarĩrire mũno ngĩthiĩ college ngĩgwa rũtha ya gwetha hũ rĩu mũtumia rĩrĩa ndeirwe rũtha rĩ ngĩanjĩrĩra rũgendo ndakinya Meru town aya andũ harĩa etagwa wa Kĩrugi ndorete ũtĩri ũguo rĩ ndiona airĩtu 3 ũmwe etagwa Esther na my wife rĩu etagwa Caroline my wife rĩrĩ rĩrĩa ndatũmaga iratũ harĩa Mũkothima gwitũ rĩ auma kwao kũnene mũno agaũka na ithe arĩ chief akarehetwo na nduthi ĩno ya thirikari nginya hau gate-inĩ au no ndatumagĩra iratũ akane iratũ ciake ngatuma ngamũcokeria rĩu nĩ ndamonaga rĩrĩa ndamonire rĩ ndona mũndũ ũyũ nĩ ndamũmenya ngĩmũria we nũ ndona taka nake rĩ nĩakũmenya akĩnjũria rĩrĩ nĩwe watumaga iratũ na kĩna ngĩmwĩra no rĩu nditumaga iratũ ndahana ta mũndũ nditumaga ndĩ mũthigari rĩu akĩnjĩra kweri ngĩmwĩra rĩu ndũkĩne namba yaku ya thimũ rĩu Esther nĩ arĩ mũndũ mũrehu ndiendaga andũ erehu mũno makĩria makwa nũramenya maũndũ to ũguo we mũtĩ wa rũndũ nĩ ũtemekaga rĩu rĩ ngũgĩ rĩrĩa mwĩrĩtu ũyũ haneire namba rĩu nĩ mũtumia wakwa oro wa kĩ na kĩ au nĩho ndanjĩrĩria kũbanga ngĩmwĩra niĩ rĩ ndirenda horo wa girlfriend ndĩrenda mũtumia wĩ ready nake akiuga akĩnjĩra rĩu we rĩ ũkwenda atĩa ngĩmwĩra rũciinĩ tene nĩngũka kũu athomagĩra Kemu University ekaga finance and marketing ngĩroka tene ngĩthiĩ na kĩmwana kĩngĩ gĩetagwa etagwa Gĩtonga tũgĩthiĩ nake ndiendaga maũndũ maingĩ ngĩthiĩ ngĩmona tũkĩaria akĩnjĩra kwao mũciĩ kwega ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ndĩna rũtha wa mĩthenya ĩno ndathiĩ mũciĩ ngũka arĩ Thandia University ngĩnjĩra no nĩ ndĩrathoma ngĩmwĩra ũhoro wa gũthoma ndũkamake kĩu nĩkĩo nyendete mũno tũgĩcoka kũ ngĩcoka college rĩu no kwaria ũguo nginya mũgĩka ũhiki
kinya tugika ni aeka undu hau kanini no maundu ma mucii na ki gibanga no gikohiki gibanga wiki wakwa riu wacoka ukakwambiria rehabilitation riu ria twokire guku Kigumo ri kana gakwa ka mbere ri kyaciarwo 2011 mweri wa 3 ngegwa riri paternal leave ya gwikara nau na mwana na ng'ina ria ndathire mucii ri gikara mithenya 3 4 ri 5 ngiuria riu haha ni kindireka atire wiro gwikara nyumba o uguo tu ngiona hai riu ni nyendete guthoma gaciti ngiona course ya effective leadership yuga na ya sponsorship ngiona hasa tiga wacha niende Nairobi ni yaze ngimwira ni ndona course tiga nyambate na igenya njoyuririe gukinya Nairobi ri quorum ya effective leadership ikiura ngirono thome njingire kirathi kia drug treatment rehabilitation and substance abuse riu andu aria maratutara ri mundu etwa Kisiagani ndimwe professor acio barasa ore hari deputy CJ acio nio matutaraga ngiro nyingire kirathi kia drugs okoro ndi muthigari ngigira kirathi tukianjiria guthoma tugitwarwa Kenyatta University na kada gi sponsor tukianjiria riu kuona riri uria kuhana bururi uria kuhana oro wa drugs tukirwo ni ithie turanyita andu aya na ki riu ni ria twathomaga uguo ri coaching niki turathie gwikari ndonaga riu andu mathirire biu no gutire mundu aingirite bridge eo ndonaga no ndute gwira ucio kinya na ata na uniform na ki riu ngiuga wira ucio niguo nguthie kuruta wa guteithagia andu oguo na guteithia ciana citu tigire na unyu wa riu ndonire mbica nene muno mbica nene bururi macukuru makanitha na ku preachers matumagiria maundu mangi mundu ucio athie kanitha akairwo ethie mucii lakini athie njohi-ini akirwo uka riu mundu ucio agwikara oku riu ria twarikirie kuthoma ri rira ndokire nini Kigumo ri ngianjiriria program na rietwa Kasoba Chapa Kazi Kigumo wira wa drugs wira wa rehabilitation wira wa ki au nio wanjiririe na ndanjiririe na mutumia wakwa na andu atatu kumarugira na guthii mucii kumarugira na gucoka kwao ngiona aca andu aya wa marugira ri rucio maguka ma top ngiona aca riu ngianjiria oro wa rehabilitation 2015 nae president akiuga atirera joy kiagiria gwitirira na program yakwa county government ya Murang'a program yo ngimahe tukimeta Kasoba Chapa Kazi tukianjiriria oro ucio riu county kiremwo riu ngioya program iyo nginya umuthi niyo iku nikio guko twi SMEC rehabilitation nikio twi haha riu njuri atiriri rietwa riri SMEC riri andu makianjiriria raia ikianjiria kunjita Sergeant Savior muthigi oro yura asivaga andu hajoi andi aki nuraigua Sergeant Savior nikio kwina rietwa riri Sergeant Savior ngika mentorship empowerment and counseling center twamianjirie tauni riu twi haha riu ri thaici ri andu riku moka uku SMEC riu ndanjiririe na andu atatu haha ni mathiaga kinya magakinya 100 magacoka o uguo twi haha na andu aingi okoro he mundu arenda kumenya muno arore kinya kwa YouTube
Sergeant Xavier uguo tu andike Sergeant Xavier ni akuona niki ni andu ariku moka guku cement riu guku ri gukaga andu othe handu kuria nja matirenda maundu maingi marenda guka ha maorere ta either maina meciria maingi maina depression maina urefi wa njohi vagi thigara na meciria mangi ana meciria ma mentorship ni twika mentorship ha ma ciana kinya counseling riu guku ndina athukumi counselors ana pigwa counselors social worker heri ndina manager ndina security niyo aigi guku ana noguo kwina kuku no nginya mari na wira ni urathi na mbere nikio twita SMEC rehabilitation center mundu wothe wina mundu murwaru kuja na no ende kumurihe guku oke guku mundu wothe na thina ucio ni nyonete akorwo e mundu enyunya njohi akorwo e mundu ena mathina macio tu ma meciria maundu ma depression maundu ma bagi kana ki mundu ena thina kuria koti ngeka mediation nkamuruta koti nkamureta haha agacenjia agacoka muci bandu akogo kuria koti ngaria nao mundu uyu kinya wa moga ni undu wa changa muturire wake ni wathira uguo okorwo ni mutumia agoka ha atumia ingi mena hiu baria mari pregnant ni manyunya njoi maretagwa haha ndina umwe haha ena kana ana okorwo ni arendeka ha no mumone uguo riu niguo njika haha ni. Thank you, that is so wonderful. Na nijui andu ingĩ makio of course Karitu muno riu Karitu magerete ha riu ni wira araruta kura ndegwa riu ni manager wa gwaka Jose mundu kahoni heha andu aingi Faiza mundu etagwo Arakibun Dube Dube arutite ndae na miaka 13 twina jeshi guku aria mateire wira no moka ha ngandika report ngamatwara kuria kwa National Police Service Commission ikamacokia wira kwa jeshi twina jeshi ya mumite kunene na kinya international ga mundu aumira kuria murimo agiuka o haha na agicoka riu uguo niguo njika bwana Ngogi recommendation wa heori riu HSC end of state commendation dairwe ni Uhuru Kenyatta mweri mwaka wa 2018 ni undu wa gutwika muvorithi wa mbere kwaria oro wa Joy publicly na ngika kaundu ambako akakufanywa na mtu yote ambaye ni askari uguo kuthie makanitha kuthie maskuru na guthie ku market center kwira andu makare soba ngegwa ringi another award dairwe 2016 the best police officer and most respected police officer in East Africa iko kwa gazeti aya award dairwe ndathire kuria South Africa ngegwa award ya tumia makine ka award ni netwe award etwa outstanding award ni Nakada 2019 na riu na guthoma riu ngithi na mbere finally now you are finally last year mweri 1 2013 ngegwa thumbi ya doctor na riu finally ni natwikire senior sergeant na riu finally ni senior sergeant na ndire haoya muno tuthie o uguo mwisho ndwika IG okorwo ngai uguo ni gwa bangite inspector general wa borithi cie maundu maundu maingi na ni nda muno ncemania na rais kana mundu wothe tu uria okorwo mundu arenda kunyita kindu giki ndinakio haha atethereria andu sponsorship gutire andu magoka guku mundu akadamp mundu guku na agathi wa mutswana thimu akora ngauga riu mwana riri waciara mwana gutire mwana ndugite tukarera mwana mundu ucio okora he muiretu hae na kana riu
heirwe kana kana mieri 3 riu guturega mundu ekorwo hau no hota gu sponsors make no hota kana ona andu mangikuhe irio kinya irio mutu mucere thitima no turaruta mbeca nini muce irio muno nurame ha no ta baton area ya na mari ya kuria wega mundu okaga ena thina wa ini tukamwatwara thibitari ha Murang'a hewa ndawa na cingĩ ndagĩtarĩ he gũkũ mũndũ ũcio agĩra-rĩ ini rĩgathiĩ ĩkĩora rĩu nda ĩgathiĩ ĩgĩpanukaga o anini akenda irio nyingĩ mũndũ karitũ harĩaga thani ta 4 haha na cabiti 8 na 10 no na rĩu nĩ mwega andu guku akuru aria mai retired mundu ari retire cukuru na ndarenda undu ungi kuria mucii ni thina aoka ha tukamuthondeka o kahora akaorera uguo riu okoro mundu ena thina wa mutumia ni matigana magoka ha tugeka gitu ya reconciliation na mahoya mundu akanyita raini riu thina ni oro wa mbeca cia kurera andu aya andu aya ni aingi kinya kuria nja no tukona sponsor ni tugutungata andu aingi muno aria marenda kuona daisi ino aikorwo hau ringi no hote gutuhe mutu no tweka mucere no tuhe irio cia kuria o tugika maundu maria mangi mothe na kana no ende gu sponsor no anina sergeant by the way tondu rira kuri andu aria megukuna andu turabatara ku rescue aingi muno namba yaku ya thimu ni iriku namba yakwa ya thimu ri ni haha ni no 0720 902 487 0720 902 487 iyo no namba yakwa kamutu kamwe twiri kamucere kindu ciothe cia kuria na ringi ikorwo ringi muhaugo ringi Ngai ne murathimite ta family no mwende gutuika kirathimo kuri family no fathali ni mwitikire gutuhe indo na ni njui maundu mothe ni meko kinya nguo guku kahe andu ndetaga guku matire nguo matire sabuni riu ngona riu tugika atia no nginya tuthie na mbere uguo kanya mukanini karia twinako no ko tutithe mucara wakwa wi haha na niguo twanjiririe na o tene mutumia wakwa ngimwira riu ri wira uyu turaruta ri waruta wira wa banki ri tutigota gukurera na banka hari ni banka no ngimwira aume nigetha tutungatire andu aya akinjira ye ni sawa riu niwe no thaisi ena kana kanini no karibu kweho mwana na wira ucio no turaruta ukaora oraruta bothe we ni we sobari no thie kaida kangi hoguo ukene na icio nicio andu aria maguka andu aria monete wira tukiruta guku na ni makoto makirumira nginya haria karitu akinyite na guko no marathi na mbe na guthondekwo na njira njega na niguo cokia ngatho sana hugo niguo ciugo ciakwa cia mwisho parting shot riri niguo cokia ngatho muno ni undu wa andu aria twatungatire guku makiona na magikara sopa number 2 riri thank you muno bwana Ngugi ni undu awira ore urutaga wira ucio ri atire mundu agikwe kimweke no Ngai na number 3 riri andu mokite guku makire indo ni jokagia ngatho muno na ni undu wa andu haya maria mai guku andu mokaga guku mena meciria maingi na magikara ororete uguo na fence tikaire nene muno no mundu okaga guku tukamwariria na akanyita raini na akagira riu okoro mundu arenda tafadhali kure mundu guku namba yakwa ya thimu ni 0720 90 2487 0720 90 2487 leta mtoto akae soba na achape kazi huo niguo hiyo ndio naweza kuambia na okoro he mundu kama kuna mtu anataka kutusaidia zaidi tafadhali leta chakula mahindi tunakuranga githeri turi ya githeri turi ya mboco ni turi ya nyani ni turi ya cabbage indo ciothe iriyo ni mundu re okoro ni urenda tuthie na mbere okoro ni urenda tutethie bururi ni undu ndonire kunyita andu othe matwere cero ri atire bata ni ndonire cero ri akwahana ni ndonire ru andu agutwara mundu igoti-ini re mundu haha tumutungate okaora ti mbeca nyingi oria tukwaranire antu tuiguithanie oguo tu bwana na thank you muno ni undu wa mutumia wakwa ni undu wa kunyita maundu mamwe ri ndugika kaundu gaka ri ohora ithi oguo ni kurabatara Ngai number 2 ri munene wakwa
aria tuikara nao wiro wa thigari ni muwira mumo na nwenda discipline no ni bahati kugia na kaundu na nene makenda kunyita nurana oro wa drugs and substance abuse ura affect mundu wothe riu ucio niguo wira wa turutaga no korwo he bank irenda kurutana ithui atiri thina na Rigiji onake ni abatie oke assess na deputy president moke guku mone nikitwikaga riu program haha itagwa Dr. Kasoba chapa kazi iyo niyo program yako rietwa ria wira riu jitagwa Dr. Kasoba Dr. Kasoba. Thank you. Riu we ni wagethwa ni Dr. Kasoba. Thank you so much Dr. Kasoba. We uranyona hau ni wagethwa ni Dr. Kasoba chapa kazi. Na namba yake hau ugu nigetha utike wa kumane tugacokia nga. Thank you so much Sergeant. And tondu wa gwitike hindi we gituka kwaria ri. Ria tuka hindi we gituka kwaria horo wigi addictions mudia na mihirega uriku mathondekaga atia na andu acio. Ugu ni gutuka kwaria hindi. Atiri thina. Thank you so much. Ni tukathoma ha na screen tukumika kaundu tuthome ha na screen andu mone kindu gigitwa addiction niki. Ni tugoka hindi we. Thank you so much Gai akurathimina wike wega ucio tagwo Dr. Sergeant etagwo Dr. Moses Dr. Senior Sergeant Moses NK Kimencho HSC. Thank you so much asante sana tugacokia ngatho cia manyama tondu wa wendo waku nitukenaga muno hingo ciothe thina mbe na gusubscribe na gushare na gucomment gutigana terrain hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa ota uria ngoretwo ngirira aigithia a kambuni ya Terrain Africa ati town ya Matu ni town ikurite na speed nene tondu Matu niyo second largest thini wa Machakos County ota uria urona haha ndugamite ndi mukira wa bara na ungirora mwena wakwa thutha kwina mafengi kwina mathibitari na kwina fengi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwina ma petrol station mothe ungirora town ya Matu very busy maundu maria mothe ngoretwo ngimwirira ni uhoro wa mana nikio ndera andu akwa turugame Matu ndi mataririe after haha turi ni ndagika 5 kinya guthie mugunda uria ndiramwirira wa Balista Gardens. Otogo ndamwira investors a Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thini wa mugunda uyu ri tutinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku nota muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thini wa Balista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Balista Gardens tutinageti wa icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400 ni tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagura broti nya kashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free kambuni ikarugamira processing ya title na ikarugamira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire ithano ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria citu ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terrain Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri ta mai ni tumahete kiwanja kiu tugacoka tukauga atiriri ofeno ya 350,000 ndi class follower koguo ri turona ta tukumira ni mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450 waingira thini wa haria njira Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy iyo ni day and boarding wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie mugunda ni title ndukanerwo horo wa certificate ndukerwo horo wa gawa agreement mugunda ni title mugunda witu wothe na aria managithia na ithui ni moyo twendagia kindu kina title ofisi citu ikoragwo cie hali kuria Ruiru town Star House nyumba ya Star House ri ikoragwo main stage ya Ruiru uria ngari ciumaga building yo nene ina supermarket itagwo Power Star kuu nikuo tukoragwo third floor room 304 hohoro makiria ni nguheana namba ya ofisi ni 0713 64 22 21 no maita maingi ni nyendaga kuheana kinya namba yakwa nigetha mundu ngienda kunjuria kiuria ni 0713 64 22 21 na Promito ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira
Promito makwiraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgira na mũciĩ. Tũkorwo tũkũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgi kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito, ũhingũre account na ũmonie mwako ũrenda gũkorwo ũgĩaka, makũhe 70% na werute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account, tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ ona ũyũ nĩ arĩkĩte kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku naya nĩ atĩ nĩmetĩkire kwĩ ikinya rĩa wĩtĩkio makĩhingũra construction account gwa Promito, makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno, Promito makimahe 70% no makiruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito, onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku, ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre. God bless you. Asante sana.